ati muthenya umwe no uge gukira witange ni undu wa mundu ati araugire ati muthenya waira ni undu wa mundu urekire ati muthenya waira ni undu wa gamuthuri waku arekire ati ni undu wa baba wanyu ekire ati mutumia waku ekire ati ni amenyete ni ugetanga na agikwira mbere yo hoyaga atiriri ithe witu uri iguru wendi waku rohanika ti waku na watu urogiaga na waku andu aingi makoretwo makirwara ni undu wa gwitikira wendi wao wa kuhinyiriria wendi wao hanike makarwara diabetes makarwara blood pressure makarwara depression tondu marenda wendi wao uhanike tiga gwikuira mirigo let his will be done hallelujah good morning omothe tutorania na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ jitago Wangeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua ndinawe ginya rire hada thainya tukoro tukiariria maundu maingi megi ukuria megi uthi wa na mbere githomo ngakiona professor Jega munene wa Zitech University ni arikitie gukinya tukoro tukihiuka nake ngathiti-ini na twariririe maingi megi githomo tondu ngathiti umuthi ni ciekirire maundu maingi na the people daily kiongo kia mbere gigekirira maundu megi makohana githomo maundu maria makoha arahitirie kana mifango yake gukorwo kuruthiririo ni president na arona haria hangi hagukana thutha wa president guikara thi ararora arauga shukuru cia ma university andu aria me last year makorwo makihingura good morning twambiririe na tongoria matiganite ni makomithetie munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na wangi makimutetera ni undu wa kungathiria kigomano gia kumurika makinya maria matacukitio hari kuhitana na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini kuringana na munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe angikorwo Ruto ndari na bata na maundu maria ma thirikari undu uria angika wa bata ni kwiyeheria thirikari ne undu mwe na kiama kia Jubilee Nugari wa Kamau niwe uratwambiriria na icio cia uteti. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto arangatheirie kigomano giki kia muthenya wa ira na kiria kirekinyetio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gatagati ga atongoria angi riu munini wa muikaririgite wa kiama kia Jubilee David Murathe akimuria ohe mirigo gwathie angikorwo ni anogetio ni thirikari. Murathe akiuga gutire kindu gikurugama thirikari-ini tondu Ruto na Runake ni maumagara guku akihita kumauburania na kumonia rukungu matuko meguka na gutire ndu urarugama na gutire ndu kurugama atikana ni okire kada ne kate andu aya mari ariganirwo atiriri munene ndari giti arenda munene kuinuka reka atia mundu urenda giti ni we ucio na wabunge agicigo kia Mount Kenya na aria makoragwo mwoho-ini wa kieleweke makiuga ni mamaketio ni ikinya ria Ruto ria kwagira mutongoria wa bururi giteo king'ang'a-ini makiuga ihinda ni ikinyu au magare ni gwatige kuhura thirikari ari thiini ni undu wa giconoko gukorwo munini wa bururi ekiritwo programu-ini na gitege kaigwo na twina function iria itagwo state function akagaguka no ko hini akegire president giteo no kayatagikihe a Kenya giteo ati tondu ni arenda akamakora na nigetha mamuhe kura no ni aramagira kanya ga guthi kumera hindi no kwina ugwati wa corona ni atia mangika. Mubunge wa Kieni Kanini Kega noria nowe muikarigite wa kamiti ya budget thini wa bunge nene ya bururi akiruta mukana wa gutemania riendekithia ria kunyihia budget ya wabici ya Ruto wona thina mbere kugera gacira-ini karia gerete tondu maundu maria mararagiririo kuria muthenya wa ira marari maundu ma bururi na ni atongoria a bururi nio marari kuria na rira mundu akurega guthie function teo ya president kou ni kuonania the highest level ya kwagira mundu giteo no akiaria igongona-ini ororere mubunge wa Gatondo ya Muhuro Moses Kuria ni ateteire Ruto na njira nene gukwa kiuria atongoria marumbuianie na maundu ma bata iditi gutindirira mĩario ya kana Ruto ni arari kigomano-ini giki kana ca kone turamuonete iyo na iyo riu ringi no tukiuge hena undu wa mugeni no tutirigite kumuona maundu ma thirikari ti undu mugeni na ti undu wa kumakania na guciria bururi rumenyerete riu ti undu munene Mĩario yothe ikoragio rĩrĩ Ruto ekunyitete ogeni mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi kuria hinyĩrĩirie muoroto wake ni guteithia muingi kwiyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre gũkũ agĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũkĩa kuhinyĩrĩria muingi wa bũrũri. Nyinyi mmetuzoea vibaya marafiki zetu
Nyinyi mnatafuta vijana wakati vijana wa kutupa mawe na kufanya maandamano wanatafutwa. Saa ile tunatafuta kijana wa kupatia wheelbarrow na kupatia mkokoteni na kupatia bodaboda, munalalamika. Thutha wa gukorwo akihithania kwa ihinda riu Ruto aroneka kwaga kumakio ni maria mariumira thutha-ini, ikinya ria kung'atheria kigomano kia muthenya wa ira rikioneka tario kiambiriria tu kia maria meguka thutha uyu. It is not going to be business as usual. Tare Obina, if you drop Girifotera Kameme TV retore koneno gari wa Kamau. Nĩ maũndũ megiĩ ũteti na no tũkũmamũrĩka tũtanaingĩra thĩinĩ wa gĩthomo. Nao mbere ndaya ngũririkanie kĩroko gĩthondekagwo nĩwe gũkĩra gũkenerera Ngai na kũhihia. Wokĩra wanyua cai ũkaumagara ũgacemania na andũ, ona ũtarĩtie mũndũ ambaga kuona ngothi yaku. Ngothi yaku ihana atĩa? Hihi nĩ wathire ũgĩtukanio? Na niĩ ndiblame atumia mũno mũno nĩ ũndũ wa gũthi kwĩhaka, tondũ thia okerwo wĩhake gĩkĩ ũkehaka, wĩhake gĩkĩ ũkehaka, na cio indo njũru ikĩingĩha thĩinĩ wa market kana thoko, indo expired, indo ciina chemicals. Ndukamake riu tondu ngothi yaku ni thukite gwa kahinda. Indo cia kimerera kana habo nicio igucokia ngothi yo yaku, kana maguta ma kimerera matekiritwo chemical oneri. Ndirakuhe thiri ino tondu ni maguta maria ndihakaga. Ni andu manjuragia Wangeci wihakaga ki, Wangeci wihakaga ki. Ndihakaga maguta kuma kwa Fechi Organics, maguta kuma thio nginyagia njuire, nginyagia kila mahali mwiri ugatuika mwega, ngothi ikahanana, ugatiga gukorwo na dark face, ugatiga gukorwo na maroro, ugatiga gukorwo na thundo, ugatiga gukorwo na maundu macio mothe ni tondu maguta ma kimerera matikiritwo chemical oneriku. Fechi Organics mokite guthuthuria we na makire na face cream, thafuni, hair butter, body butter ma mwiri, njuire ria yatuikire mutumia hairline yaku yothe ni yathirire. Ndukamake ni gucokereria ringi. Muthuri munini urathie na mbere na kugia kihara, na we munini we na miaka 25 ni undu wa dandruffs, ni ugucokereria njuire yaku we hake maguta mahabu kuma gwa Fechi Organics. Mena stretch marks oil na makire na maguta ona nginya ma skin tags remover. Na warekereria ukehaka maguta ma vitamin E ni matwaraga kundu guothe nja wa itoka cia Kenya, ona guku Kenya uguikara hau megukurehera ni mekumenyoria mekumarehe. Makoragwo haria Kibo opposite Nips Technical stage ya guthie na town. O hau uguo ni ugukora supermarket itagwo Polymat Supermarket, hau thiini ni ukumakora. Mahurire thimu namba we urenda kureherwo maguta na nigetha uthondeke uthio waku 0769 50 76 96. Ndakwira atia 0769 50 76 96 kana 0111 382 118 382 118. Fechi Organics, your skin is your signature. Mithondeke nigetha wacemania na mundu kagia na confidence na atakwaririe agakwenda ni undu wa ngothi yaku kwagira. Mimenyerere riu. Tugithie na mbere Infotrack ni ati speaker wa bunge ya bururi ni athanite kambuni ya uthuthuria wa kura ya mawoni ya Infotrack gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge igie uthuthuria kwerethera uria marokire na maumirira ma mirutire ya wira ya abunge, kuria abunge maugite ni maretagio mahaki niguo kambuni ino imathondekera maumirira mao mbere ya maumirira mao matokite. Maya mokite oriri ngwataniro ya makanitha na ikaria county ya Kiambu makomithitie riboti ino makiuga ndiri na wigiririki na iri na itanya ria guthukiria maritwa atongoria amwe, kuria maronanitie mubunge mutumia wa county niwe origetie gathoni wa Mucomba. Wanjiko no horocio kiondorita. Bunge ya bururi ni ikirire nganja riboti iria yarekereirio muthenya wa kiumia ni kambuni ya Infotrack ikionania uria bunge marutite wira kuma wa mbere nginya wa mwisho, makiuga ndiri na waragania na wigiririki. Undu uyu uria warireirio bunge-ini ya bururi na maroro maingi, abunge amwe ni maugite ni mahuragirwo thimu undu umwe na gutumirwo email maheane mahaki niguo magemerio maumirira mao. do something on the piece of legislation that govern research, the research organs in this country. Angela Ambido, you are a marketer. You are in search of quick wins for money. Please look for quick wins elsewhere and not for members of parliament in the 12th parliament. You are daring the wrong number. Don't come near me. I was a research professor, and I cannot be ranked by stupid people. That I was called by a lady
who told me that there was a matter that was going to come through Infotrack and that I needed to have my constituency branded so that it can be ranked properly. Spika wa bunge ya bũrũri nĩ athanire kambuni ĩno ĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũthuthuria kwanĩka ũrĩa mokire na maumĩrĩra maya gũkũ wa bunge makiuga nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na watho wa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni ici. They should be educated on the functions as stipulated in Article 95 so that those who deal with the national government Constituency Development Fund, they know what work a member does there. Maya mokĩte ũrĩrĩ atongoria ngwatanĩro ya makanitha na ikari kaunti-inĩ ya Kiambu mokĩrĩire kambuni ĩno makĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũramata kambuni ici gũkĩrĩkana mararekereria riboti itarĩ na ũma na ũigĩrĩrĩki. Na tukaiga atĩ survey icio irekĩtwo itinagerera ikĩro iria nginyanĩru nĩ tondũ irarĩ ndindĩkĩrĩrie nĩ mũndũ wĩna ũteti wa gĩthemba gĩa gĩthemba. Maũndũ maya tũrarehererwo nĩ information cia andũ menja ya kũrĩa ũhoro ũrĩa ũrekĩka ũrĩ macio nĩ tuige kando tondũ andũ acio no matuĩke andũ a kũthiĩ mwena ũrĩa ũtena ũhoro wa ma. Atongoria aya maugĩte andũ nĩo moĩ mĩrutĩre ya wĩra ya bunge kũringana na wĩra ũrĩa marutĩirwo na riboti ĩno ĩrĩ na agenda ya kĩũteti gũthũkĩria atongoria amwe marĩtwa kũrĩa maronanĩtie mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno nĩwe ũrigĩtie. Ũndũ ũrĩa ũrekĩkire ndũrarĩ wa ma. Niĩ ta mũtumia nĩ benefitĩte na nĩ ndeithĩkĩte nĩ tondũ ndĩna ciana cia ndigwa ndĩrĩaga matumbĩ na nĩ tũrendia ngũkũ cia nyama na ũndũ ũcio ũgatũteithia kuona atĩ maica maitũ ti ũrĩa mararĩ nĩ macenjetie. Ningĩ maugĩte he bata kambuni ĩno kuonania mĩtaratara na maũndũ marĩa mararũmĩrĩire gũkinyanĩria riboti ĩno kuona o nĩ marona wĩra ũrĩa marutĩirwo nĩ mũmbunge wao. Mũcomba ambĩte akoya anake macinani ndĩmũira gũkũ theta nĩoete anake maigana ũna na akamatwara rehabilitation center na agacoka thutha wa kũmathondeka makahona anake acio magatwarwo thukuru na makaheo. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere riboti ta ici kũrekererio na gũtuthũra ũrugarĩ wa kĩũteti o mũtongoria akĩgeria kũgucia na gwake kũringana na ũrĩa riboti ĩramwagĩrĩra. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wangeci. No tũgwĩkĩra ndurumo ya mohoro rĩkĩratha na hihi ona mbunge magĩthiaga na mbere na gũkorwo magĩteta na hihi kambuni icio nĩ ciagire gũkorwo igĩthuthurio no kũrĩ ũndũ ũmwe mwana athiĩ cukuru thutha wa mwaka nĩ ekithagio kĩgeranio ambunge aitũ na mũgĩtetaga kana nĩ kũrekirwo nyamũ ĩtarĩ njagĩrĩru kana nĩ maretagia mbeca kũrĩ ũndũ ũmwe ũtahithĩkaga wa maitho ti wa rũthiomi no tũrona Wanjikũ mũci nĩ arona nĩ ũraruta wĩra kana ndũraruta wĩra tondũ barabara rĩ ndĩhithĩkaga maĩ ma kũnyua matihithĩkaga thitima ndĩngĩkĩhithĩka maũndũ macio mothe rĩ Wanjikũ nĩ arona wa maitho ti wa rũthiomi koguo bata witũ nĩ kũmũhoera mũrute wĩra tondũ mwaga kũruta wĩra kana mũrute nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgunĩka kana twage kũgunĩka. Good morning nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa kũguria magathĩti na professor no brenda ya twambe tuone ũrathi wa rĩera na nĩgetha tũmenye kũgũtinda atĩa na ũgũkorwo ũgĩthaya atĩa gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩngwendete mũno ũkĩra wĩna mayũ ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name.
morning ni twacokereria hallelujah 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 ni kireka ringi ya gukorwo tukiingira thiini wa kuguria magatheti na nigetha tuone maundu maria mekireirwo thiini wa gatheti ngurani tukirigiriria na kudwell kana guikarira na kurora maria mamurikitwo na njira ndaya thiini wa gatheti ya The People Daily iria uheagwo kundu guothe hatari marihi na no umiamukire thimu-ini yaku no utanamiamukira nguririkani uhoro wa Top Care Investment Limited. Top Care Land Investment mena broti kuria mwena wa Juja na ni broti njega na ni broti ci handu hena mai na thitima kundu kwega Juja Paradise Phase 4 mugundo uyu uthiururukiirio ni rugiri na rwa thitima ukaigirwo kiateka 24 hours na mai makanjo makahurwo jeki na mamatagi. Oho kwina fire assembly point kana handu ha kuhuruka na kiharo gia ciana gia kuthaka nigetha ciana ciaku itikaboeke. Broti ni 795,000 only na maragwitia 50,000 icio ingi ukariha kahora kahora mukurikanira uria ukuriha ririkana ni marakumaragaria na rori ya mahiga hatari marihi warikia kuriha broti yaku magakunengereria rori ya mahiga nigetha wambiririe mwaka waku ndukambie kuihe sijui viji sababu ati hauna pesa ndendo mahurire thimu na nigetha ukorwo mukinyitanira nao namba yao ya thimu ni 0748 103009 0748 103009 na no macerere kuria Ruiru Town Greek Towers kana uhure thimu iyo tuingira thiini wa gatheti cito maundu maria mekireirwo thiini wa gatheti ngurani na ndakiona twina professor wa kuria mwena wa Zitek abia twire kuma twirigaine kuhana atia professor. Good morning. Ndimwe muno Wangeci. Kuhana atia kwanyu? Ni kwega muno. Na mbura nikite. Yes. Riu kwina riua ria nigetha indo ikiume na indo ikihandwo. Niguo. No ni kwega. Ngai agocwo. Umire mwena uriku? Umire Ruiru. Na no nyendete mwathani undu wa kuhonokia na kuhe kigiriro kia muoyo. Amen. Ni nyonete wi mundu witikie muingi. Nejitikitie Ngai muno. Waciarirwo Nyandarua mwena uriku? Ndaciarirwo Nyandarua handu hetagwo Njororoko na hau ngikira no uthika ngui gwitu ni Nyandarua hau hothe ni haitu. Okay. That is good. Yes. Leure karibu sana mageithio maririkanie ritwa riaku kamera we no ibere yaku umere witagwo atia niki wikaga na niki ukire muthenya wa umuthi. Njitagwo Jenga wa Munene, Professor Jenga Munene ni Vice Chancellor wa Zitek University na ni ngwenda kugeithia eroreri a Kameme tondu station ino ni ikoragwo ikiruta mawira maingi mega ohoro igi kwendia githomo ona ohoro wa kwendia urimi maundu mau nimo wikagirira no ohoro wa biashara no ohoro ucio ni ukoragwo wi mwega koguo Wangeci ni tugukena ni gukorwo ni tukoragwo twi party imwe yanyu na ni turutithanagia wira wega tugacokia ngatho na ni undu wa gutucagura ni njui kuri kuingi mugucagura no mugacagura guku Ngai wa muoyo murathime twambiririe na kuguria magatheti twambe tumurika maundu maria magukorwo makireirwo thiini wa ciongo cia gatheti nyingi tukiambiriria na gatheti ya The People Daily kiongo kia gatheti ya The People Daily ni kiandikite uria Makoha arakorirwo Makoha muthenya wayo akorirwo akigwa kigeranio giake gia gukorwo akirora uria mathukuru megukorwo magicokwo mitaratara iria igireirwo ni gatheti ya The People Daily kiongo kia mbere ni uria mundu gwitwo Professor Magoha Minister wa githomo arakorirwo kigwa kigeranio giake kiria ahetwo gia gukorwa akiiga mitaratara iria ikurongorerio na iria igwikwo nigetha ciana icoke cukuru nikio kiongo kia mbere gatheti ya The Daily Nation tutanacoka ya The People Daily gatheti nayo ya The People Daily tugakiona ya Daily Nation igakorwo yandikitwo ni kiria gitumi kiria kiratumire President Uhuru Muigai wa Kenyatta age gukorwo akihingura thukuru gakiona kiongo kiu no kihana-ine na kiongo kia The People Daily na odumwe na maundu maria mekirirwo hau hagagikirirwo ati careful, don't lower your guard just yet ati ndukatige gwikira mask andu ni marikitie gutiga gwikira mask no kuringana na undu uria wandikitwo thiini ya gatheti ya The Daily Nation ni ati tihinda tikinyu ria gute mask yaku koguo na gwithamba moko na kuiga social distance tondu ni kuga ati murimu ucio nduthirite koguo it is not time yet to lower your guard o karatathi ni kauga kandiko Deputy President maundu maria aragikorirwo agika muthenya wa ira turamuonire akuitwo na hurubaru karatathi gatheti ya The Standard karatathi ka mbere woi mwathani Ngai witu
karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The People Daily haria kiongo-ini haria niturakiona ati ni die the riddle of Seaton, where is the money. Ni andu aria maigithĩtie na andu metetwo Seaton, aria aigithia metagwo Seaton, aria makoretwo makiigithia na andu thiini wa uguri na wendia wa indo cia buroti kana na migunda na manyumba na maundu mangi. Yandikitwo na githungu atiriri, Edwin Dade bagged billion. Ucio riu niwe murugamiriri wa kambuni iyo etagwo Edwin Dade bagged billions from eager investors with the promise of mega returns. Now investors are running to court to get their money back as the fund battles a cash crunch. Ati andu aria maigithĩtie riu ni mathiĩte na Seaton riu ni mathiĩte igoti-ini ni undu wao kuona ta mendeirio riera. Karatathi ga the Standard twakiona ona Deputy President nake ehau akiri na hurubaro na ni maundu maria mekirirwo thiini wa ngathĩti ya The People Daily maria tugukorwo tukiguria na Professor haha Njenga munene wa Zitek. Twambĩrĩrie na karatathi ka The People Daily. People Daily karatathi ka mbere ndirakiona maundu megie githomo na nimo tugukorwo tukiarĩrĩria no Professor ndirona hau iguru hena murata uyu akana Deputy President hau enyitĩte agithimira andu handu ngwiciria ni handu aikarĩte mucemanio-ini agithima hakiri cia andu ni urakiona Ruto akoragwo very sharp. Ruto balance ya 2022 na kwaga gukorwo hihi atekuiguithania na mutongoria wa bururi. Kuringana nawe niki kirathie na mbere gatagatĩ ga Deputy President na President Professor? Riu cira wa andu eri mana rianira Wangeci wi hinya kwaria. Yes. Na koguo riu tiga mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Uhuru mangitwira niki mararuga. Ithuĩ eroreri ndigwĩciria he mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya wega na koguo ndigwĩciria tiga Uhuru ũngĩtwĩra mena Ruto eri nĩkĩ gĩathire na mbere kĩrĩa marugaga ithuĩ no twĩroreire kuringana na haha kwiragwo politics is a dirty game. Kuringana na haha tondu riu mundu akirora balance ya Wanjiko ni kugunika na haro eno kana kuringana nawe ureciria atia bangirutithania wira nirio wega kana mathie na mbere na guikara kana andu ere mamenanite manyitithanagio no bururi wa Ngeci ti ateti na ni ngwenda kuga undu munini wigie uteti wa bururi uyu. Yes. Ni twikagirira uteti iguru muno ungirora mabururi mangi. Yes. Twe bururi ta Italy kana Japan makora tiga Japan ni irastabilize riu thutha. Yes. Ikoretwo na thirikari nyingi muno kuma bara yathire makoretwo na almost over 30 governments. Yes. Italy ikoretwo na over 40 governments. Na uguo ndugiragia uguthire na wa na mbere. Koguo Kenya kiria andu magirwo ni gwika ni gutwika involved na maundu maria marutaga matige ateti magiteta tondu gutiri hindi ateti mari matiga guteta. Yes. Na gutiri hindi ongirora taru wiurie uhoro wa Kenya na alliances kuma 1992 ri mara tukoka Ford ikahukana igatwika ciana 10 riu twina Jubilee asiri twina Jubilee original na maundu mau gutiri hindi macenjagia. Yes. Na alliances icio igutura ishiftaga uteti umuthi uteti rucio gutiri hindi ugarurukaga. Yes. Na koguo the best thing ni andu gutitirithia na guikara magika maundu maria mareka ongo ni wira uyu uraruta Wangeci ukauruta wega. Ongo ni murimi akarima irio ciake akareka ateti marute wira wa guteta. Ateti matige gukorwo makiruta andu mugunda. Ateti ni matige kuruta andu mugunda kana mundu ndagetikire kurutwo mugunda ni muteti. Niguo karatathi ni rugano ruria rwekirirwo karatathi namba 6 ga The People Daily. O hau karatathi ka mbere tugakiona tugukorwo tukiarĩrĩria maundu ma thukuru na nikio ukire Professor kiona karatathi page ya keri ya The People Daily. Ni uhoro wake handireroreire muthenya wa ira ndiraigwa maithori na kieha kiingi kuria Kenyatta National Hospital guciria ni ronire rugano ru atumia maraugagiriria ni undu wa ruo rwa gukorwo endo ao ni arwaru na ndagitari no kuina maraina. Tutanakinya uhoro wa mbeca ri thiini wa hihi andu aria makoragwo magithomera professionals ngurani kihonia niki madagitari macio ni magiririe gukorwo makirora mundu ogikua twakiona andu ingi marakuaga ndagitari hau makiina kind of conduct tari guria tukorwo tugithomithio kana inyuĩ mugithoma mwita ma professor gutira handu mundu akoragwo agitiga
kwiyenda agatuika ni unie kutuhudumia twakinyire ha ati ndagitari no erorere mundu agikua na ni muciari kana mwana wao riu uhoro wa mĩgomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Ngeci nĩ uhoro mũritũ tondũ tuonete maita maingĩ mũno mĩgomo ĩgĩkĩka ĩngĩagĩrĩire na ĩngĩtagĩrĩire. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ ũndũ mũnini. Thirikari nĩ appointire SRC, Salaries Review Commission. Na SRC ĩngĩruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire na ĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũhoro wa mĩgomo no ũnyihe. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũyũ kũgĩe mĩgomo nĩ ũhoro wa ũtiganu wa mĩcara ya andũ arĩa mararĩhwo mĩcara mĩnene na mĩcara mĩnini. Tondũ kana nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mwarimũ kana nĩ mũborithi, andũ acio othe mena mabata mao ma kũrĩa na ma kũnyua na ma gũtwara ciana ciao thukuru, kũmarĩhĩra nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Na kwoguo rĩrĩa kwagĩa na issue ya mĩcara kwaga kũiganana kana gũtigana mũno, ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mageragia mũno ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩtagwo equity. Equity ya mĩcara, ũkona mĩcara ya professor na mĩcara ya mwarimũ wa primary ndĩtiganĩte ũndũ atĩ mwarimũ wa primary ekuma gũthomithia ciana nĩgetha atĩ agatuĩke professor. Nĩ ekũruta wĩra ũcio ena gĩkeno tondũ onake nĩ arĩa na akanyua. Koguo niĩ ingĩciria mĩgomo kĩrĩa kĩngĩmĩnina ti ũhoro wa ũmũndũ na ti ũhoro wa mĩgomo. Mĩgomo ĩgwĩkwo na ĩgacokerwo. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩ-address nĩ kĩrĩa kĩratũma andũ maikare hingo ciothe makĩgoma. Arimũ marĩkia mĩgomo, lecturers cia university makanjia. Arimũ a university marĩkia, mandagĩtarĩ makanjia. Na kwoguo kĩndũ kĩrĩa most important nĩ ithuĩ tũgerie kwĩ-address the issue na most important SRC ĩrute wĩra wayo. SRC ĩkoragwo ĩhingĩtwo mũkono tondũ rĩu rĩ kana nĩ andũ magĩkoragwo anyway no ũkorwo ũtarĩ na ũmenyo mũnene tondũ kĩrĩ bunge. But what do you think is the solution? Tondũ ũgagĩkora ũngĩona mũberethi nĩ ũraita maĩ gwaku ũmũthĩ rĩ ona angĩkorwo nĩ wĩra ũrathiĩ no wage gũthiĩ kana wĩte mũndũ na ihenya aũthinge. Twĩroragĩra Kenyatta, thirikari ĩroragĩra Kenyatta ũmũthĩ ira iyo ikona Kenyatta gũtigũthondekanwo na ikona nĩ magoma na gũtingĩoneka mũndũ kuoya kanya na ihenya ga gũthinga ũhoro ũcio nĩgetha Kenya matigakue. Hihi thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩno mĩingĩ? Nĩ ngĩciria the best thing Wangeci, parliament wa mbere nĩ ĩrute wĩra na gũtongoria tondũ parliament nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtia mĩcara yayo at the expense ya andũ arĩa angĩ. Ndahota kuga ũguo njũkĩrĩrwo no the fact nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ maiguaga ta parliament tarutaga wĩra mũnene mũno wa gũkaĩra andũ arĩa angĩ at the expense ya itself. Na andũ nĩ marĩ tendency ya kũrũmĩrĩra atongoria ao. Na kwoguo nĩ ngĩciria no nginya to fix the politics na to fix the rules cia different commissions. Ongo nĩ commission irehetwo wĩra wa mũcara ĩreke ĩrute wĩra wayo. Ta rĩu nĩ njũĩ president ararĩ na ũhoro mũritũ wa kũgiria pension ĩno ĩrendagwo ya parliament. Na ũngĩũria raia nĩ kenete mũno nĩ ũhoro ũrĩa president aramĩkire. Ũngĩũria raia ona ũngĩthikĩrĩria makĩaria na kũu nĩ mekuga ũhoro ũcio ũrarĩ mwega. Na rĩu kwoguo ingĩciria nĩ wega gwĩcirania twĩ bũrũri na mĩgomo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũma andũ makue kana ciana ikorwo itegũthoma. Haya, karatathi gakerĩ ga the people jail nĩ ũhoro ũcio wa wĩkĩrĩirwo wa andũ arwaru acio na tũgakĩona ũhoro wa infotract ũrĩa ũhoro wa ũthuthuria. Ta rĩu reke ngũrie inyuĩ mũkoragwo mũgĩthuthurio nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na rĩu ngĩkĩũria thĩinĩ wa sector-inĩ ya gĩthomo nĩ ũkoraga kũrĩ universities kana colleges cia kĩheo ngoga cia andũ kĩũmbe mũkoragwo mũkĩhũthĩrwo mĩtaratara ĩrĩkũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo ũthuthuria kana nĩ kũrĩ andũ nĩ makoragwo makinyanĩirie ikĩro cia gũthuthuria andũ ĩkoragwo university fulani nĩ yaheo the best university, the best college. Andũ acio mekaga ũthuthuria makoragwo maumĩte kana nĩ tũrĩ mĩtaratara ta bũrũri ya gwĩka ũthuthuria? Nĩ kũrĩ no kĩrĩa gwĩkaga tarĩu ongo nĩ universities wa Ngeci ũthuthuria mũingĩ ũkoragwo ũgĩkwo internationally.
nigetha ongorwo ni website ya university na maundu maria ikoragwo ikiandika tari ongo ni Zitech nimo matumaga iheo position ile ya heo no ni kuri maundu maingi muno mekikaga mate kurumirira mutaratara uria wagirire tondu rimwe ni ukuona information irandikwo no information ni andiko warora ukona ndure handu uri worio kiuria kingi ni tani ngiaria ndeto cia Kameme na dioi true na ndure woka guku ndi ndoka guku yes riu koguo ni common muno ukuona riboti yandikitwo utori yaku na ngaragia cia Wangeci uria ndimui na tire twikarania tukanywa gikombe gia cai toria twana ikarania na riu koguo ti hingo ciothe maundu maria mandikagwo ngathiti ni makorwo me mama haya tugithira mbere tuigirire uhoro wa maundu megi mathukuru na ni muto ukorwo tukiigirira na nikio professor okire nigetha twariririe uhoro wa githomo ni urakimenya muthenya wa ira ni kurakorirwo kiruto ndumiriri kuma ministry ya githomo rutwo othe mari last year kana mari mwaka wa mwisho wa mathomo mao macokererie mweri 5 thukuru. Before that, Mount Land Limited maramutora kuria kinamba thufiri na nigetha muigire mugunda wanyu kuria Mount Kenya region na ukugia mugunda ucio na besha fashirire muno kundu kwega kunoru tondu kuria Nyandarua my friend ni kundu kunoru muno makiria marakwenderia 50 by 100 broti na shiringi 80,000 just imagine 80,000 shillings only na matiragwetie ciothe magakwira umanengere 40,000 icio ingi uri hegwa kahinda ka mieri 6 ni kundu kwega kilomita 6 kuma Thifuri town na kurigania na Bobo Primary urabuku na ngiri 40 icio ingi ukariha na mieri 6 Jumamothi ino tariki 3 nirio maraina open day niho offer igathirira kongo broti icio ni gukorwo ikiambatira na nikio ndirakwira utengere offer itanathira uhoro makiria mahurire thimu namba 0701 92 kana 0725 933308 0725933308 Maono Lands Limited Purpose with a Destiny gakuririkania ta Wangeci wa Kariuki ni itangatho riakwa ungikagura broti kana mugunda kana kindu kana ni gutangathirwo ratangathirwo gwa Kameme itia photocopy ya title deed uthie wike search nigetha ukigura mugunda ri ndukanauge ndwerirwo wiki uguo take your time ndungithukumaga na rio waini ugacoka ugatengerio na ni mugunda waku uragura just take your time na hindi ciothe ungigeka guigithia guothe ri tiga gutengagirira take your time etiguo nigetha ugure kindu kiega na Maono Land Limited marakwira mena title koguo wira waku no guthi gwika search si ndio anoto gutonga in Jesus name professor tukigira thiini wa githomo ngakiona ni maundu maria mekirirwo thiini wa ngatheti nyingi how Magoha team failed school test tuturite twiritwo horo wa thukuru gushoka ciana ona cio ni ciahanire ta cia twika depressed kwanza aria mararikagia form 4 na class 8 niki kira korirwo gigithie na mbere nigetha mibango ino irahaguka ni twiharireirie gushoka cukuru twambiririe primary ngwiciria ithuothe riu twine stage ya running Wangeci ni ngwenda kuga undu umwe njuge ati covid ndiri ya break. This is the first time we are recording COVID-19 pandemic. Yes. Na riria twika management Wangeci tumanajaga from experience utwikite a good broadcaster ni gukorwo ni utrainetwo in broadcasting. True. Na riria twaheo mieke ya ku manage institutions tarugo vice chancellor wa Zitech University ni ndari dean wa faculty ya veterinary medicine Kavete ngithomithia horo wa management ngicoka ngituika deputy vice chancellor Egerton University ngithomithia horo wa management riu ngigakinya issue ya ku manage university ni ngurite from a very low level ngoka ngithomaga COVID gutiri mundu ari nayo last year akimenya ege break tugika atia kogo turara management ya response ya COVID as days gone wakerire gutiri mundu ungikwira tari thukuru cia hingurwo ri kana COVID ni kuongerereka kana kunyiha kana guikara ogwe ri ungirora figures iria ikoretwo twina cio the last 1 week kuripotetwo cases 40 something ukariportwo case 50 something na ukaripotwo irari over 200
now ne ndenda wone figure yo true woima figure ya 40 something wa raise wa the figure ya magana meri on a times that's almost 4 times. Yes. Ko turaria uhoro wa situation where kana we minister kana we PS kana we director wa health ndungihota gutuira accurately at response kana uria covid iguka hiana ate. And I tend to think nitwagirirwo ni kuhe andu aya some leeway to appreciate that turadi una a very delicate situation. Situation utangihota kuga iguka ki ona ithuĩ ta rĩu nĩtwĩrĩtwo tukahingũra na tukahingũra no tutiũĩ ta rĩu ngũrie rĩ mũndũ oka thukuru rĩ coka akainũka mũciĩ ndũĩ ka oima na mũrimũ akiuma mũciĩ nĩguo oke thukuru kana oya mũrimũ thukuru aucokia mũciĩ koguo ndigwĩciria in my view ati managers nĩ mafĩrĩte in this situation is actually learning managing a crisis on the hoof. Uramanage hatina na reference. Gutuike ati covid ile ya break ite 1960 ri ya manage ro koguo tutire na maratathi ma guthoma tutire na manyua ya guthoma kuga how this pandemic should have been managed. Reke tuthie thiini wa effect ya covid yagia thiini wa githomo. There is a dent kana kwina kironda kirekerirwo thiini wa system ito ya githomo. Most of the education year uria ikoragwo igithie education calendar uria ikoragwo igithie tukuona effect hana atia. Undu mwe ingera gukwira ni ati githomo gikoragwo gia continuum. When I say a continuum ni ati mwana uria urarike university riria oima ni uthondekagira mwana uria uraingira nathari space. Turumwe niwe weheraga ucio ngia kaheo giti uria ehera ri uyu ngia kaheo haguikara riu riria githomo kwagite andu mekuma thukuru ni kuga mwana uria wagirwo ni kuingira nathari wa ndangĩingĩra na koguo ni kuri kihoto uguo CS aroiga ciana gutigucokera ni aroigire ndegũcokera koguo is a very good decision to decision hiyo iramekirwo Wangeci ni kuga ati ciana iguthie cikachap na haria matigite na ciike kigerio. And I think that's a very good decision in my view. Ni itua riega na ringiragira gwikwo guo Wangeci ingira tutiki miaka ingi mingi muno tugiakiria tariu mangiuka meke kigeranio di January kana mageka April kuria mageka riu ni kuga riu calendar ni yagaruruka marikaga April calendar ni thia mungihika nyamu ino twika kuhika ni kuhikagwo kana tugeka acceleration no icokio hari irari kana twanjirie kuhinguraga April kana tukahingura June. Calendar ya mwaka no shift without it to affect issue ya kirathi kiria mwana ari no ya accelerate ogo ni hinde ya holiday handu ha guthie holiday ya mieri iri magathi holiday ya mweri umwe magaka catch up na mweri umwe within a period of 1 or 2 years nimeuko makinyanirite na haria githomo kiari gacokwo uria kiagirire. Private entities ni amwe makoretwo makiguthwo muno ni uhoro uyu muno ni undu wa gukorwo matire na mbeca kuri andu mawaite maruni no marathi na mbere na kuriha kurigana nawe magirire gwikwa atia nigetha by the time turacoka cukuru andu acio matigakorwo ni ahuria biashara na nimeka wega ni guteithiriria thirikari tondu ndingihota kwihota yo yene mwina igutha rihana atia. Ithuĩ Ngai nĩ atuteithĩtie Wangeci na ingĩra kwa rihoro wa Zitech University onogo nĩ tũgũthĩtwo ni undu wa arutwo gukorwo ni manyihite ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩna 80% of our students online magithoma kuma March na koguo no tũkoretwo tukirani university as a going concern na impact yona nene muno ya universities gwĩciria kaiguĩka next year. Form 4 ĩngĩaga gwĩkwo in time next year impact ya universities nĩ gakorwo ĩnene tondũ gũtigakorwo na arutwo akuoya. But ungirona tari secondary schools secondary schools ni nyingi muno ihingitwo primary schools ni nyingi muno ihingitwo na
ningĩciria the best thing nĩ ũguo thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra ikiuga nĩ kũhe andũ aya soft loans. I think nĩ wega ko thirikari no heane soft loans cina better interest rates. Yes. Kana interest free loans nigetha andũ aya mena institutions mahote kureawaken the institutions. Tondũ institution ici Wangeci ciandĩkĩte andũ aitũ nicio ciandĩkaga mũrĩmi tondũ ririkana atĩ rĩrĩa thukuru yahingwo to arimũ makorwo me affected. Uririkane ndereba ũrĩa ũkuaga ciana, mũndũ ũrĩa wendagia thũkũma, mũndũ ũrĩa wendagia iria, na andũ arĩa mendagia waru kuma kwanyu na karati matirĩ na agũrĩri. Koguo gĩthomo nĩ ecosystem nene, ongo nĩ arĩa meka stationery, arĩa mendagia computer, nĩ nyamũ ĩaffectaga economy na ũndũ mũnene mũno. Na koguo my position nĩ atĩ as we do COVID recovery, ũhoro wa gũcokia bũrũri harĩa wagĩrĩire kuma effect ya COVID. Korwo thirikari no ĩheane credit, interest free loans or credit facilities to private enterprises, especially schools, ĩngĩkorwo ĩteithĩtie mũno ũndũ wĩgiĩ gũcokia back to normal. System tutanaingira thĩinĩ wa ZTech na maũndũ marĩa mũrakorwo mũgĩka nĩgetha tumenye nĩ kothi irĩkũ mũraheana nĩgetha andũ makorwo embrace online, because now COVID nĩ ĩrakorirwo gũtutindĩka mwena ũngĩ wa gũthomaga wĩ kwanyu, na nĩ ũndũ andũ mararemetwo gwa kahinda. In fact ngwĩciria andũ arĩa marathomaga online nĩ anini mũno, ona nĩ ndathomaga online na ũgakĩona andũ ti aingĩ mũno marenda online, marenda gũka cukuru. Thĩinĩ wa system itũ nĩ hĩndĩ tũracenjagia 844, andũ nĩ marakoretwo ciana nĩ marambĩtie gũkorwo magĩthoma kothi ya moko ya CBC. Nĩ ũra embrace te kĩrĩa kĩu, na nĩ tũgũtake how long magĩkambĩrĩria tondũ nĩ wakĩigua kwĩna thigithigi ya arimũ matithomete, thirikari ĩgakĩ. CBC ngwĩciria niĩ in my view nĩ a very good program. Yes. Niĩ ngĩciria na ũrĩa nyonete nĩ atĩ nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũsupport thirikari mũno, tondũ mawĩra marĩa maingĩ mekuo Wangeci ti magũka wabici. Mawĩra maingĩ marĩa mekuo nĩ magũthondeka indo iganda-inĩ, nĩ magũthondeka na kũheana services mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na koguo me am in support, in a strong support ya CBC. Na nĩ gũkũhoteka Wangeci. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na doubt. No nĩ ũndũ mwerũ wothe andũ mamenyera ũndũ nĩ kũmacenjia nĩ monaga arĩ hinya. Ta rĩu ithuĩ ũhoro wĩgiĩ online learning Wangeci kĩrĩa twekire, universities ciahingwo 15 mweri 15, ithuĩ nĩ tũrĩ a digital school, ZTech digital school, na by the time universities ikĩhingwo rĩ, we had 70% of the content online. Wow. 70%. Nĩ ũndũ nĩ tũthomithagia through e-learning. Yes. Even before the COVID. Koguo kwahingwo mweri 15, ithuĩ mweri 18 nĩ twathomithagia. Wow. 3 days after, the university was on. Wow. Na koguo ithuĩ gũtiarĩ na break, tũtiahingire. Na the same thing nĩ atĩ kalenda itũ yagĩrĩirwo nĩ tũhingũre May 5th for the next semester. Na twahingũrire May 4th, na twahingũrire May 4th. Wow. Na graduation itũ ĩgakorwo mweri 13, na nĩguo yabangĩtwo, na nĩguo ĩgakorwo. Allah. Koguo adjustment itũ yarĩ very easy, tondũ kĩrĩa twekire no the learning management system ĩrĩa tũhũthagĩra tũkĩmĩ upgrade kuma kũheana student 1,000 to 10,000. Wow. So it became easy. Kũrĩ mũndũ ũreciria atĩrĩrĩ, e-learning how is it possible? Mũkoragwo mũgĩthoma atĩa? Ta twĩre online mũkoragwo mũgĩthoma atĩa? E-learning rĩ nĩ to tũraria nawe. Rĩu ndĩronwo nĩ andũ me kũnene. Yes. Kũrĩ andũ me Kitale maratuona ta mũthoni wakwa. Nĩguo. Kũrĩ mwana wakwa hihi kana kaguũka kana gacucu karanyona. Yes. Angĩkorwo kwĩ ndeto ngũmũheaga cia gũthomithia rĩ, nĩ aracigua. Nĩguo. Ũguo nĩguo nĩ arathoma. Ũguo nĩguo online ĩkagwo. Tũkoragwo tũkombainĩte ũhoro wa kwaria na ũhoro wa kuonana. Koguo tiga mwarimũ ũtarĩ hau mwĩrĩ nĩ mũronana nake na mũgacokanĩria. Yes. Na system ĩyo ĩkoragwo
njega ati nginya arutwo ni mekwaraniria na magacokaniria makorania ciuria na mwalimu na magacokaniria koguo etagwo blended learning tipia online ire ya gutumirwo materials mwalimu hau kirathi-ini mukiona noguo turona na Wangeci na hindi yo maronana ni megucokaniria na mwana na ni ngumenya ka mwana kirathi tondu ni ngumenya ka ni ingira mutandao-ini akorwe kirathi koguo ni ngumenya ka mwana ni ararumirira uria kwagirire kana ndararumira uria kwagirire no basic need ya e-learning ni internet na tool kana either a smartphone kana an iPad kana a laptop ni kothire kumura offer cia online tura offer course ciothe 100% 100% of our courses are online what ciothe koguo kiria giothe mundu kiria giothe githomithagio zite kana ni ICT kana ni hospitality kana ni science kana ni taru practicals turaka nyamu cietagwo simulation gukoywo mundu akiruga keki uria irugagwo murutwo agatumirwo ati no ni ekuruga keki mucii akonio uria kindu githondekagwo ongo ni menu ino akonio makinya maria mothe eguthondeka ongorwo ni thitima arathomithio ta electrical engineering akonio circuit board iria thondekagwo agathondeka agatumirwo maka discuss na mwalimu practical yo riu macoka to ni megucoka mweri 5 moka tugathie nao na ihenya muno tondu ni kindu already ma practice ni mathomithitio iyo tumitaga simulation of the practicals uga simulate o kiria wagiririo ongo ni ngirathi ino tondu ni marutagwo nginya horo wa utheru ukarutwo ngirathi ithambagio inyitagwo guo nigetha avoid kuraga indo ciikagwo na icio niguo twikaga simulations yes to mathina maria muragerera tondu o kindu gikiambiririe kana githi na mbere ni gukoragwo na mathina na hihi haha gatumurika karia thirikari deputy president William Ruto na Uhuru mereire ciana laptops na citingiahingire ngukiona ngwiciria ko ni ciagiukire murahitukira moritu ta mariku hindi iria tondu o undu ni uri uritu wagu undu ni uri uritu undu mwingenda gukwira tari Wangeci ithue arutwo aitu aria marokire na makoretwo online learning ni 8% he 20% itakoretwo igithoma tondu either ndiri na access ya internet kana ndiri na gadgets cia guthoma na ugithie tu primary schools that problem is bigger na secondary schools na koguo undu mwingenda kuga ni ati the promise yo Jubilee yo igite ya kuhe ciana ciothe laptops yari undu wa goro muno ni kindu still ingiuga revisit tondu internet ni ronanirie nikio kindu kiria kingiguna bururi ria kwagia indo ta covid na otoria turekereire mukana wa gwikira thitima kundu guothe schools iri twikire internet thukuru ciothe nigetha bururi ati gutiri mwana witurukana kana mwana wi Kware kana mwana wi Kirigoris kana mwana wi Kiambu utangithoma na internet noguo arafu tuthomithia arimu uhoro wa internet learning pedagogy skills cia guthomithia on the net niguo tungikira maundu mau na uguo tadu ithu kindu kimwe twekire tadu ithu Zitech March na April twekire wira munene muno wa gutrain arimu na gutrain arutwo uhoro wa kuhuthira mtandao guthoma thini wa Zitech mundu angiaga guthi university ingi niki oke Zitech what is so special undu mwe ni ati Zitech ikoragwo ya very very personalized university we give special attention to every student tutiasuma ati arutwo ni group problem tariu ria tureka on bonding kana kurehe murutwo nigetha ambiririe guthoma uhoro wa online learning we deal with that student not as a group but as an individual na utitiga mundu na thutha wa keri ni ati anytime there are issues we communicate directly with the guardians ithuĩ guardian tutimuiga haraihu tariu ni tuhundite micemanio itatu kuma ria kwahingirwo tuhundite micemanio itatu na aciari mtandao-ini nigetha makamenya ciana ciao rireka makamenya igerio ciao kana ni ciumite na the fact ati ni tucommunicate tucokagia nginya results Wangeci ni njui wahota kwaku andu aingi no mone ari fani ithuĩ ni tucokagia results
weka kigerio tugagucokeria results ciaku ukamenya kiria kiratumire uheo A kiria kiratumire unyite D kana kiria kiratumire unyite C. Mwina intake twina intake right now. Yeah, oh right now. Right now twina intake. Na riu toni gukuhingurwo ni thirikari arutu aria marari aguka first year na government sponsored students na aria me final year ni meguka October. Na hihi no tudirikania Zitek mwina branch cigana ka muri o ha uguo Ruiru. Twi Ruiru na tuli campus imwe twamagithagira Nairobi no Ruiru ni othe headquarter nikuo maundu mothe mekagirwo. That's the main campus. Kiugo kia mwisho na mundu urenda gukorwo akiingira kurora intake ya kothi iria mwina cio angimukora hana kiugo kia mwisho. Ngwiciria handu haria raithi muno ni guthie into our website www.zitech.ac.ke www.zitech.ac.ke ungithie hau ni ukuheo maundu maitu mothe ungithie mutandao-ini click Zitech ni tuheana course twina 8 degree programs. We have about 15 diploma programs and over 10 certificate programs. The degree programs mean twina business, twina education, twina economics, twina ICT, twina health management system, twina Bachelor of International Relations and Diplomacy. Na koguo course icio ciothe ni available. And we have them both at degree level and at diploma level. Next time Ray ni ugoka utwire ututhathaurire maundu megie githomo na nigetha mundu urenda gukorwo agi choose course ututhathaurire degree courses icio na mundu ageire kwetha kiriria arenda gucagura kothi tondu na kiona riu market ni ra divertire guthikuria white collar jobs ginya guku moko-ini ni ugatuthathaurira geithia andu akwanyu professor matikauge nduna mageithia kiu ningwenda kugeithia andu aitu particularly andu aria me kuria Muguga ona kuria Gatundu na ngahoya ati Ngai ni gututeithia ithuothe andu aria me Kitale athoni aitu ona andiki me kundu gwitagwo Nembu othe ni ngumageithia na ngahoya ati Ngai ni kumuteithia na mugie na muthenya mwega. Wangeci nawe urathimwo na Kameme ithie na mbere gukura no muno ngenda kuririkania arutwo aria please metereire gwikwo face to face learning maririkane ati covid ndireterera na koguo metikire majoin university mahinda maya online kana aria meguka online metikire moke na wale angi meguka physically moke tondu kweru uhoro wa social distance na hau no nyende Wangeci unjitikirie emphasize hanini tondu kwirwo twiko social distance 1.5 meters turaria ongo ni kirathi kiria gikoragwo na andu 60 ukona irathi 3 kana 4 na koguo ti undu very practical andu ma embrace online na metikire ni gwenda ku emphasize tutige gute masks tutige gute masks na tutige uhoro wa kuona corona te thirite tondu corona iri okuo na Ngai atuteithie kumieherera thengi muno professor Njega Ngai wa muoyo kurathimine thengi ni undu wa gukira tene guka kwariria Wanjiku urorathimwo na andu mathie intake ya Zitech ni irathie na mbere muthome online sindio thank you asante sana tumana professor Njega kuma Zitech University na ni urakigo no marathie na mbere na intake yao ni kireka ringi ria kuingira ikireka ria umuthi ni WCW muthenya wa wendo na umuthi twina man kush aragia kihoto na ndamakaga na ni mundu muhunjia mwega muno waragia maundu kaigwa ni weciria keri tondu riu tindiria ria tene ria kuhunjirio kiboekaga ni ihinda andu makorirwo mathiete na mbere muno koguo tukorwo tukeriria micii muthuri kirimu na mutumia kirimu ni uriku andu makaga micii yao atia niki gitumaga ugakora muthuri na ari na mucii mwega akurire gutire mundu muroraga atwaranaga na kendige kuga ihi o ku barabara-ini niwe utumagwo ti muthuri niwe utumagwo ni athuri aria angi thi wigithie nyama koguo maundu mau nimo tugukorwo tukiaririria nigetha ndukanagirigiririe uria watagirire gukorwo uri nguririkania horo Fetchi Organics utariirie mundu na ngwire ona ungikira nguo ya 10,000 ona ungikira nguo ya ki
utari no thiu mwega andu mambagiriria kuona ngothi yaku ona itakwariirie itakunengereirie itagutamburukiirie guoko mundu ambaga kurora uthio waku na ngothi yaku akamenya uhana atia koguo thondeka ngothi yaku maguta magioka magithukia ngothi maguta chemicals na ki tiriria twahakagwo maguta ma bariki tukahana wega riu ni uhoro ucio ukite wa gucokereria maguta makimerera matari na chemicals carbon ya Wangeci Organics magoka ni undu wa gukuhoneria thina ucio wa maitho atimia makigia maroro makigia dark eyes makigia mathundo ni undu wa kuheo chemicals na maguta matakinyanirie Wangeci Organics maguta makimerera 100% ni undu wa gucokereria ngothi yaku njuiri yaku wahakire chemicals dukoragwo nginya na hairline nginya ukimienja box na tikwenda ati ni fashion na ni njuiri yatwikire uthaka wa mutumia ni njuiri magoka na maguta ma gucokereria njuiri yaku na nigetha ikure ringi mena maguta ma mwiri mundu utangikira nginya thikati ni uria korirwo aihuire irema aihuire maroro ngothi ni kuhunyuka Wangeci Organics mena face cream mena thafuni mena hair butter body butter stretch marks oil skin tags na thuri aria magiya kiharana ni ciana ni undu wa dandruffs mena maguta mao ma njuiri makire na vitamin E o uria umenyagirira a uria utangikira nguo maita meri menyagirira ngothi yaku na ni maguta mena mbeca nini muno ndukimahurire thimu nigetha makurehere maguta mau o haria uri nginya nja waitoka cia Kenya namba ya Wangeci Organics ni 0769 ndukiandike 0769 50 76 96 0769 50 76 96 kana 0111 382 118 0111 382 118 Wangeci Organics your skin is your signature mithondeke utigage kurokucamania na andu magakurora manyina mutumia ihuritie do max jiro dark eyes na ki ni una njuiri yaku ni wenjire ona nduri no thaka ona riri Wangeci Organics your skin is your signature mithondeke riu ndugathie haraya na nigetha tucokererie na man kush nigetha akorwo agitwira maundu megie wendo atukanitie na maundu maga he's such a great pastor na motivational speaker na mundu wa gukuhe hinya na kuaga ngoro ndugathie haraya ni turacokereria uria kiuria giaku kigie wendo thini wa Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndukeire hii dunia ni yetu sisi sote ukira jitume cheza kama wewe gainie kurathima wira wa moko maku na no tugutonga in Jesus name. Kuma riria